Kũringana na County Commissioner wa Kitui Samuel Simiti, aingĩ a andũ arĩa makuĩte kaunti-inĩ ĩyo nĩ thutha wa gũthererio nĩ maĩ ma mũiyũro. Tumekuwa na household kama 2439 ambao zimeathirika na tumepoteza watu 34 na wengine wamejeruhiwa wakati manyumba iliporomoka watu 22. Simiti nĩ ongereire kuga thirikari nĩ yambĩkĩte mĩtaratara ya kũheana ũteithio kũrĩ andũ arĩa mahutĩtio nĩ mũiyũro ũcio wa maĩ kaunti-inĩ ĩyo. Kwa sababu mvua bado haijaisha na hatujui itaendelea mpaka lini, hatuwezi kukaa kitako. Ni lazima tujiandae, tuangalie kwanza, tuanze kuangalia ikiendelea kuzidi tutafanya nini, na pia tujue kwa hizi familia ambazo zimeathirika tutawasaidia namna gani. Kaunti-inĩ ya Baringo, arutwo thukuru-inĩ wa sekondari wa Ngabo marararire makiugĩrĩria thutha wa rũĩ rwa Pekera kuna na maĩ gũtherera nyũmba-inĩ ciao cia toro ũtukũ wa gũkĩira. Kumana na mũiyũro ũyũ, arũgamĩrĩri a rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ nĩ mahingĩte thukuru ũcio kwa ihinda thutha wa cioro gũtherera, ũndũ ũrĩa ũngĩcũngĩrĩra gũtuthũka kwa mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ ma gĩko. Nakuo kaunti-inĩ ya Lamu, makĩria ma mĩciĩ 2000 nĩ mahutĩtio nĩ mũiyũro ũyũ, makĩria icigo-inĩ cia Dide Waride, Chalaluma, Moa, Pangani na Bultok. Kũringana na Omar Bucha, ũrĩa nĩ ũmwe wa aikari a Dide Waride, rĩu marathiĩ kahinda gĩthaka-inĩ, ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati mũnene kũrĩ ũgima wao wa mwĩrĩ. Na tayari watu wameanza kujikuna kuna wakati wanatumia hizi maji, tayari watu wanajikuna kuna, na saa hii pia vile nyinyi mnaona saa hii hapa, kuvua, kunywa maji na kupika na chakula. Zamani tunatumia, kuna kisima iko hapa Gerigeri, na hiyo kisima ni kama imeenda na hii maji. Oho thukuru nyingĩ itirĩ irahingũrwo mwena ũcio, ciana na arutani magĩtigĩra gũthererio nĩ mũiyũro. Rĩu aikari aya nĩ mahoete thirikari na andũ a wendi mwega merutĩre kũmateithĩrĩria na irio cia kũrĩa na nguo, o ũndũ ũmwe na ndawa, kumana na mogwati marĩa mamakũrĩire maitho. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani.